Kambuni ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa maĩ taũni-inĩ ya Murang'a na matũũra marĩa marigicĩirie ya Mwasco ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia motungata mayo kũrĩ mũingĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo mĩcũngĩrĩirie gũtugwo ta kambuni namba 3 bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩheanaga motungata mega ma ũtambia wa maĩ. Nĩ tũkoretwo tũcagũrĩtwo ta kambuni ya gatatũ Kenya ng'ima harĩ mĩrutĩre ya wĩra, tũgakorwo tũrĩ kambuni njega mũno thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, Machakos, o ũndũ ũmwe na kaunti ya Kiambu. And the award is here ĩrĩa mũraheirwo nĩ gũkorwo mũrĩ namba 1. Ningĩ gũkorwo mwawondetwo kĩheo gĩa gũkorwo mũrĩ best improved. Maabitha anene a kambuni ĩno maugĩte ũndũ ũmwe mahete ngoga ici nĩ gũkorwo magĩkĩrĩra maĩ hatarĩ marĩhi andũ arĩa magũmĩirwo nĩ moritũ nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe mena maĩ matheru. Nĩ ihinda inene mũno rĩa kambuni ciothe cia bũrũri ũyũ tũrĩ cikorwo cigĩcenjia mũrutĩre wacio wa wĩra na cikorwo cikĩrutĩra kũhĩtũkĩra maabitha ao, na nĩgetha mũndũ wa kawaida akorwo agĩtungatwo na njĩra ĩrĩa agĩrĩire. Nĩ makoretwo marĩ reliable, maĩ matikoretwo makĩũra, na rĩrĩa mekũhinga maĩ nĩ ũndũ wa maintenance magatũhe warning. Nĩ mũkoretwo mũkiuga mũheo no korwo nĩ family igĩrĩ iria cia andũ vulnerable kana andũ matangĩhota marĩ thĩ mũno matangĩhota kwĩĩkĩrĩra maĩ, na nĩgetha inyuĩ mũhane ta mwaheana mũhothi wanyu no ũtungata wanyu wa gũtungata andũ acio. Gũkinyĩria rĩu kambuni ĩno ĩheanĩte maĩ gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ 100. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.